Nĩ kiumia kĩmwe rĩu kuma bũrũri wa Kenya wanire mũrwaru wa mbere wa homa ya COVID-19. Arwaru rĩu nĩ makinyĩte 7 gũkũ bũrũri-inĩ. Kũgerera rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia gũteithĩrĩria Akenya kwĩhũga ĩrĩ ta njĩra ya kurigiriria gutamba gwa virus ya homa ĩno ĩrĩa ĩtambĩte rĩu mabũrũri-inĩ matanyihĩire 100. Mundu anyitwo nĩ homa ya COVID-19, ndariri cireyumĩria ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 nginyagia 14. First of all, if you don't even have a temperature and you are not showing any sign of anything, then why would I test? I haven't tested because I haven't developed any symptom. But if I did, I would want to test. And when they test, then it is not charged for. There is no charge on that on the test. Let me just clear that. Ndariri cia mbere muno nĩ ũrugarĩ mũkĩru mwĩrĩ-inĩ, kũremwo nĩ kũhuhia wega, kũrĩo nĩ mũtwe, rũhayo rũtarĩ na gĩkorora na kũigua mwĩrĩ ũnogereire. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũheana namba ĩrĩa wagĩrĩire kũhũra na ihenya ũngĩigua we mwene kana wone mũndũ wĩna ndariri cingĩtwarana na ici cia mũrimũ wa COVID-19. Thirikari nene nĩ nyitanĩire na thirikari cia matũra gũtigĩrĩra kaunti ciothe nĩ cigĩte keheri-inĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩhũthĩka kũngĩgĩa na bata wa hinahi wa mũrimũ wa COVID-19 matũra-inĩ. We have already sent to each county the initial kits that were crucial for any emergency. We sent 25 kits to every county, each county. And from tomorrow, we are now going to be dispatching everything else in accordance with the requests of the counties. Tunasema tuko tayari Murang'a County ili kesi yoyote ikikuja tunajua vile tutafanya. Na neto dedicated ambulance every sub county ya correspond na ginya ambulance cito nituthondekete ore ire sanitizagwo. Na kuona mũrimũ wa COVID-19 ndũrĩ na ndawa gũkinyĩria rĩu, Akenya othe gũtakũmakania mũndũ arĩ taũni-inĩ kana matũra-inĩ nĩ morĩtio gũthingata gwĩthamba moko na thabuni na maĩ maraitĩka ndagĩka kwa ĩrĩa ĩngĩ. No morĩtio gũikara handũ hatarĩ na ũingĩ wa andũ na kugacirithia utheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩa mũndũ arĩ. When we listened to the Chinese advice that they were giving us, they repeated over and over again the issue of washing your hands, the issue of social distancing as the key to why the Chinese infections are coming down. Toguo wiki, thirikari nĩ yamũrĩte mũthĩ wa Juma tarĩki 21 mweri ũyũ arĩ mũthenya wa kĩbũrũri wa mahoya, Akenya othe makĩũrio makanyita itemi o harĩa mũndũ arĩ mahoere bũrũri. Thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũrekereria riboti kũrĩ Akenya ciĩgĩmainie na mũikarĩre wa homa ya COVID-19 bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.